ciumia ithatu kuma mandagitari marugamia motungata mao ma urigiti mathibitari-ini ma muingi, arwaru thibitari-ini matigitwo na kigiriko kinene. Kurumirira thina uyu gikundi kia ambunge ni giukiriire thirikari ni kwaga gwikirira mayo kwaraniria na mandagitari niguo kunina ndugamano iria irehete mugomo uyu. Riu makiuga ni mehariirie gutwara riendekithia mbunge-ini ya bururi kuhamurithia minista wa ugima wa mwiri Susan Nakhumicha, makiuga ndakoretwo akionania wendi wa guthikiriria mathina ma arigitani. The health ministry is unhealthy. The health ministry is sick. The country is sick, and therefore, as a result of that, we have come up with an impeachment motion. Mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mucomba hinyiriirie ati arigitani ni makoretwo makigerera ihinda iritu riria maratungatira arwaru, na uguo ni hari bata thirikari ikorwo gikinyaniria mendekithia maria makoretwo namo, amu ni ngirimiti yekiranirwo gatagati-ini kao na thirikari. Na twarikanira nao ati ometayari thirikari ingigwa ometayari ona okugwa no muhaka macemanie handu haria mandagitari mekuigwa ni marorwo na thirikari nayo ni yarorwo. When you push as the government, we will push. When you pull, we will resist. When you demand, we will refuse. And when you insist, we will turn you down. Ambunge aya hamwe noguo maugite ona thengia wa minista Nakhumicha gukorwo ehokeirwo ministry ya ugima wa mwiri ni onanitie ati ndari na wendi wa kuhingia ciiraniro kuri muingi kuona arwaru no kigiriko. Aria makua tondu ni aremwo ni kumarigita makua akamuimagaria gathie mathiko-ini. Na gukinya kiumia giki kingi maundu ni megucenjia bururi uyu ithuĩ tuguthie bunge na akorwo waziri ni ona ndekota wira ri ni agitigire aria mekuruta wira ucio. Ihinda-ini riu atongoria a kiama kia ODM ni mokiriire thirikari makiuga ndiri na bata na muingi, amu kiria mandagitari maratetera gikinyanirio ni undu wekiranirwo ngirimiti gatagati ga thirikari na arigitani, makiranira kunyita mbaru riendekithia ria mandagitari mongererwo mishara na gicunji kia 50% na oho guthingata thirikari itiye ngirimiti yayo ya mandagitari ya mwaka wa 2017-2021. We equally support calls by doctors for annual and incremental recruitment of doctors and other healthcare workers until the country attains the recommended levels of staffing for various levels of facilities. Ni ndugamano ithararitie motungata mamwe ma mwanya kuri arwaru aria maramabatara amwe na arigitani aria maramatungathagira agikiro gia clinical officers thutha wa mandagitari kugoma nao ni maigite miro yao thi. Riu arwaru magitigwo moko-ini ma manathi thibitari-ini cia muingi. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Babu Owino wa Njuguna.